Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Etikira ku Nairu. Ndemukenu ni kuona thuri umuthi me mwena wa praise team ngakena muno marangi mau me hau. Nego appreciate our all musicians and guitarists, all the team that has made us happy today. God bless you so much. Cameraman, thank you so much for the work you are doing. Negwenda gushokia ngatho cia mwanya muno muno kuri my Lord Bishop Mwangi Wanjiro ni undu wa wira uria urutite. I think umuthi kana hihi na hindi we ngituokite hindi ya Diboras ni uratuma ndakinya guku ngona ta ndi kundu kungi ni ngurikitwo kana guku nikuo na ndacoka ndarika hindi ya Diboras ndakorire gitambaya haria njangirigwo kana no kuo na ndiegite kuona thuri makiria matano hamwe. Leo ni thuri icio ndamenya anga nikuo na agati kuo no ndakuona ndamenya nikuo. Na nĩ ngatho nyingĩ muno. I salute you, I salute your wife, your family, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ matũigĩire we wĩna thayũ na ũkahota gũkua kanitha na ithuothe hamwe ũrĩ mũthikabu witũ. Ngoya Ngai akũmenyerere na kũrathimĩre indo ciaku na andũ aku na ningĩ kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire, kũrathimwo nĩ ndere waumire. May God bless you and may you live long. Asante. I know we have ladies wa Diboras hapa na kwaja nĩo maretikia muno gũkĩra Gedions. Nginya nĩo marauga amen nene na ndarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tuokĩte gĩthomo kĩao twarĩ kuo twarĩ kuo basi haha nĩ harĩa hakĩragwo ndĩ arũrũ. Thank you Diboras. May God bless you much for coming. Thank you our clergy, our reverends, pastors, evangelists, prophets, apostles. Ngai amũrathime muno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na rĩtana rĩrĩ mwĩtĩtwo nĩ wabici ya Bishop nĩgetha tũgĩe na mweke ta ũyũ. Na ningĩ njokia ngatho kũrĩ senator nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ matukũ maingĩ ona kwĩhotha ona gũka nginya mũcemanio wa thuri na ngakena muno nĩ maũndũ marĩa mari ũmũthĩ ũhoro wa thitima na wamba kũnjeherera. Now, I thank you very much for your emotional and spiritual support. Thank you. My friend, Mama Shiro, ukisikia naita mtu my friend, unajua hiyo jina yake kwangu. Na mimi ni rafiki yake na yeye ni rafiki yangu. Nimefurahi sana na nigenaita muno niwe. Gutwika mutumia rĩrĩa tweka coordination rĩrĩa mbere ona tũgĩkũhĩtithia mĩhĩtwa nĩ warigagwo nĩ kĩo kuga. But look now. One gwo ndakwĩrire. Na nĩ wega muno. Maguta mau twaitĩrĩirie wĩ mũira nĩ ũmanyitĩrĩire nginya haha. Ngai nĩ akũmenyagĩrĩre muno hingo ciothe na agũteithĩrĩrie kũrũa mbara ciothe. Ũkare wĩ mami mwega gwĩ twana tũrĩa Ngai akũhete na karĩa kangĩ Ngai akũheire na rĩu ningĩ tũtũ tũngĩ. So we family nene rĩu koguo Ngai akũhe ngoro nene na ina hinya mũingĩ uthi na mbere kutembea. You be seated mami. Thank you. Umuthi niĩ nĩ ndĩrageretie kwaria na my Lord Bishop ihinda rĩrĩ na njuge wega biũ he mũndũ wehithĩirwo nĩ Ngai akaumagĩrĩrwo o rĩmwe na akerwo ũrĩa gwĩka. Tondũ he mũndũ wetagwo Jeho thĩinĩ wa Biblia na Jeho
nĩ ecirĩtie kweherera wĩra, no nĩ harĩ wĩra atigĩtie kũruta, tondũ ndangĩarĩkire akue famĩlĩ ya Ahabu ĩ muoyo kana ĩrũgamĩte, na mũndũ ũcio atigarĩte tu nĩ ũndũ wa kũũraga. Nĩ kũrĩ mũnabii wĩtagwo Elisha, Ngai ndangĩamuoire ambate na mũrĩta Elija, atamũrĩte mũthamaki na mũnabii thutha arĩa marĩ magoka thutha wake. Rĩu niĩ nĩ ndorete ũguo ngakora andũ tacio ta mathiaga magatuĩka niĩ, tondũ Elisha wanted to go, no arerwo mbocoke na njĩra ĩyo. I mean Elijah, nĩgetha akatua Elisha mũnabii na agatũma kũgĩa na Jehu. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gĩthomo kĩa mahiga Githarai crusade, nĩ nderĩte my Lord Bishop nĩ areke njũke ũguo horerete nyone ũrĩa Ngai areka, na tondũ mũmwe ndaragia mũno na ndakararagia, anjĩrire na ngĩikara njũĩ nĩ sawa, no tũgĩtua kwanjia gũthiĩ akĩnjĩra, na rĩu harĩa twagĩkinya egũya na worship hagĩ na presentation, nawe ũcoke ũrũgame, warĩkia nĩrĩo nani ngũka ngĩke deliverance. Ngĩmũria ndarũgama atĩ nawe ũrũgame, ndarũgama njĩke atĩa? We warũgama harĩa ũkũrĩkĩria rĩ, nĩho ngũrũgamĩra njĩke deliverance na njĩke otakola. That's why I became the preacher crusade. Na the same thing umuthi, I thought I am coming to sit and watch, and I wanted to just relax there. Na joke ndaikara hanini nyume ngerorere uhoro wa maharĩria maya membere itũ ma World Cup maroka na hinya mũnene mũno gũtũtungatĩra mũno athuri andũ mone hakũnyihia hwaĩ. Rĩu ningĩ ndawacoka kũria Bishop akĩnjĩra atĩ twĩna Dr. Sharago na niĩ nĩndendete mũno oke na twaria na Bishop ũhoro ũcio agĩtĩkĩra tũmwĩte. And I love the way Ngai atũmĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ witũ ũkorwo wĩ mwega, gũkorwo na Bishop mwega, na gũkorwo na Bishop wendete ithe, na gũkorwo na baba wendete mũriũ na andũ mendaine. We are building this church on a foundation of love and unity, consultation and discussion. Hakuna kurukaruka, pia mimi nina consult. Sinasikia? Ona rĩrĩa tũtũire na arĩa othe twanakorwo nao. Even my wife can tell you, mimi sikuangi na final words. First of all, I ask, I cannot respond, no thiĩ ngome, ngokĩra rũciũ. And I have seen our Bishop Mwangi Wanjiru is a man of consultation. And I'm loving that. Rĩu niĩ ngũkaga hanini, ndacoka ndakora atĩ nĩ speaker after Dr. Sharago. Ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hagĩkinyĩte hĩndĩ ĩmwe ngĩinũke mũtigwo rĩ, rĩu mũngĩhana atĩa itarĩ kuo? Ingĩhana atĩa niĩ mũtarĩ kuo? Suppose ndĩrĩ tũtirĩ na inyuĩ, ingĩhana atĩa ingĩkorwo ha? Siningekuwa lonely, siningekuwa lost, siningekuwa sick, siningekuwa kuzeeka. Mimi na miss kama ndiratua tanjumite ta itarĩ ho ngamu miss rĩu ũrĩa mũhana itarĩ ho, ũrĩa mũraigua itarĩ kuo, ingĩraigua kĩũndũ na kũ no rĩu rĩgithe mũtiakĩona nĩ mwarũire bara njũke na ningĩkorwo hamwe na inyuĩ, si mtazidi kuniombea na wekwe guoko gwaku igũrũ guo tu wamũkĩre ngatho ciakwa nĩ wendo ũrĩa mũnyendete naguo. Ngai arathimaga wendo wanyu, atũme mwendagwo, atũme mũtugagwo, atũme mũmicagwo, mwĩkĩrage ũrugarĩ harĩa mwathiĩ, mũninage heho, mũingatage ũru, mũkuage gĩkeno, in Jesus name. Thank you. Nĩngwenda gũcokia ngatho rĩngĩ kũrĩ Bishop nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhosti
Dr. Sharago. Dr. Sharago is my friend na my senior. Todoni na brother yake twitagwo GITAHI. Niki kuka kagarana wakwa ni brother yake munini. And a very rich fellow, a very big businessman. Twitagwo Sharago. Na muthuri uyu uma haha niwe munene witu na ni mundu twitigirite muno. Ithuere na ucio senator ni ucio ngionake na nawe ni tumwitigirite. Like now Sharago no ende guka no kone iguire muru wa nyine guku ndangikinya area ino ona ni andora maugaga ndiguthi hau muru wa maitu eho ana muogopa na siku ni mbaya, ni mzee wa heshima vile mmemwona na ni mwalimu by profession na mtu wa kiwango cha juu kwa elimu. Ni mwalimu wa psychology na ni mwalimu wa theology miaka mingi na ni mwalimu wa kawaida githomo gituthomaga formal education na ni ndagitari in medicine, ni holder wa PhD degree thiini wa maundu maya ma guthoma theology na maundu ma sociology and all that other fractions of education that he has done. Kogwo muthi ni mogera munyaka Gedions kwaririo ni one of the men that are learned in this land. Learned men, one of the learned men. Na muthuri ucio nie ni andu ni anyitiriire matuko maingi muno kuma ritare mbere igongona ria kwa atendire kana nyambe njuge hau kabere kana njuge hau thutha. 1996 ni ari event yakwa MC, so tumetembea na yeye utara 96 1996 na akikuwa ametufunza. Timoru ni mwalimu mwega muno. Rira ndaumire Nyandarua ndina ma stress mathina mara tware namo nikende mwiraga ria matathomete handu getigire gucoka cukuru no ucoke cukuru any time. I did it when my children are doing. But let me tell you, tondare muinjilisti ihinda ria miaka kuma kindu 1986 de mwana kwa miaka 3, when I started fighting the war, I had a good Kiswahili language. I had the best Kiswahili. Na dathi muranga na gikoyo-ini na hati ya guka Nairobi ngihura Githwairi muno kuma hau ndaingira maredio-ini. Time yakwa ya gutwika mwega thini wa Githungu ndiahotete na kuitene. But when I came to Githurai, ngikora Dr. Sharago ena kirathi ya guthomithia andu kifaranja. Oyo urona hana mu faranja na mwalimu wa Githungu. Can you imagine ngingira Githurai ga kioski ana kanyamo ka fitinyo uguo na ithathatu uguo toiganagira ruto kindu ana muthenya na huto twamenyithagirio guthomithia horo wa adjectives na uririkane na noun at the animal herbs. Oh sorry, pronouns and usho no atothomithirie maundu mau. So I am so happy for Bishop Mwangi dedete andu na dedete heo cia aria angi mutingiakorwo na muthuri ta ucio. Ni tukoretwo na hunjia ingi muno, ona bishop ne tuganite na mabishop maingi muno, ona thutha uyu na mbere andu so mean, andu akuguciriria tu, andu matangihingurira andu angi mirango. Lakini the pride we have, and I think mama kipata wakati ule atapata atawaambia, mimi am a man of people. I love people, I live about people, I think people. Deaga andu ganyua andu gathoma na andu garia kwa ni andu everything. Tondu mamidare mohiku na tutiare becha na ndare muthini twari andu akuharajwa. But people andu aria nduganite now, they have shown me the greatness, and so we are happy. Mama Shiro na Bishop Wokorot still is another couple ihanota idhui that your doors are open to have any, though the costs of living with them is high. Kwenda andu muno ni kuri thina tondu ni guthinagia rimwe nginya ngorie ngaika no gwendete. When people are just on you, hitting you, everything, speaking about you and all that, no ngai atomaga undu othe ohote gukinyaniririo ni aria endete. So thank you very much my bishop, wetekira na wetekira tuthi uguo. We invite even ahujiana aja ona Tanzania na tutukani uguo na ithui hau gatagati twithobochani, and it will be great.
I want to appreciate you again. The way the mind it was on a higher thinking and a higher revelation and a higher fear of God. The combination you had, praise Timushito Shode, Shago Kochiana Kosha Kwamere Shako. Katakate kaona me so powerful. No agirite mwana keweho. Wabatira hawi goro akehua karubeta. Na todionete akiabata. Da koretondo konogera rogo nyina metio dio. Da rago Bible ni oguo to no ajira nini go hujia. Geigwa katubeta kakaba gerikana madu komo kwakate. Marigire ne karubeta ne kakauho. Hey. Gesina kare kakauho de gedurai. Geigwa Gerora na we ware kigogona iguru ngimenya mwathi gwita ngai mu hawi iguru mutahariirie tuthie Gerora shiko ule wa priest mi akamuteine na ule msichana mrefu mwingine ngiona matiroyo marugi hau giroga gite kimwe dore nikikirathi na mbere. I found that young man a real worshipper. And I found the love he was with and what he did. After a minute, jamaa mwingine mtumishi mpole kabisa asio na mkono wake mmoja. Solomon mkumbwa. Nikamwona tena amepanda pale kwa gazi na bedi lake lile. Nikaona tu alipokamata hiki kidunde nikasikia moves zinashuka, nikashindwa kale haya. Walipoondoka tu nikaona priest mnao wamerudi. Makimama kiuga kiudu na thaisi ndirageria gukiririkana gikarema mauga kaga nimepita katikati yao ni ginya de musine ndanyito ni kiudu kiuga gani katikati. Did you love that song? Kamutaine priest did good. That was especially that song na education nitakuja Kamutaini ningeomba tu anifanyie hiyo kidogo tu ilinimbeba yote. And I looked how the church is taking a good dimension. As a father, I see what you are doing and the way you are preparing this church. I can say 100 years after my death the church will be stronger. Mudhuri mutongoria ona president yakoro akiuria miaka igana ndakua itari kuori ni garirikano. But you people, clergy, bishop, the love you have to the mothers, to Gedions, and you are showing me ona riria gakoro mweno cio wathiro ni gakoro demukenu muno na inyumu kajeka wega muno riria igakoro itari kwendera rihoro miaka 60 iroka riria bishop Mwangi agakorwo akihuruka kwehera thino mukamuthika ta mutheru as a saint. Msimuzike yeye kama mtu wa shangaa ama mtu wa kawaida ama mfanya biashara, afanywe kama saint. Najua vile watakatifu uzikwa sio hivyo aingine na ugo niguo gukwagirira na ne hando hagakinya kanitha witu to no gutwambararia muno ndirariro no mundu na ndikwenda kwanira raine. The discussions out there is that this church is coming in a very heavy way. Twatigia kwa kama thivitari na mashukuru. Na to make sure na tugatire itwa kwa gutire kuthikwa rangata. They must be, you know, we'll take this church where the saints are made. Dramura korea atheru alemeta kwa saints. Na kidogo kikimeta kwa mataya. Sini kwa hapa mataya. We'll have matayas from this church. Hata wale wasichana watakuja siku moja bishop ukiwa hivyo. Na mimi nikiwa mzee nikuwe sikuji kanisa lakini simkusio kukufa si mkonjwa. Kwa ile tu agoko makamurwo ni Ngai maciaro meamurire na tia Catholic na timehetwa no matue ni edikahika. I'll be a saint till death. We'll get there. God is bringing the bread heavily and heavier than ever before to the people who are becoming to be the future martyrs in the church of the Lord. So I'm happy. I am excited to address that. Natodo, you know, Ogo Bishop Pamwera, I'm flying away on Thursday for about 3 weeks. Na
na muthuri agithini ndaka gutika gutomo tuto tungikorwo mucii turia tungiendekana muno ni ati this church is never alone. When Bishop Mwangi is there, the church is not alone. And I tell you again and again, now and later, know that when Bishop Mwangi is there, I am there. And I'm with you. Whenever he's with you, I'm with you. So, musikwe na mambo makufikiria baba rudi nini. Nema nikore na bara na kuliera ira ikanerio ni Amerika na machiaga mararwa na kuitha wa Eriki na andu a Irani. Itha wa Eriki ne raikie kuria itha wa Eriki President Trump no eto itha wa Eriki. Itha wa Eriki no raikia ciake igathina gukuna na guku indo icio irekanirio tugakehoya Ngai tugitirwo njira-ini icio rimwe njira cia ndege ne iraraiha muno. It is not shorter than we used to do no ndo guthiururuka kundu kuingi, but I know God will take me there and bring me back here. Kwa hivyo mimi nawaomba tu muendelee kumpenda bishop wetu, kumshikilia, kuobey, kuchukua instructions. Don't take anything for granted. Na ndugathake na maundu marema mundu ahuthagia wahoto gukanyarara undu ugakunyarira. Mundu ura wihitie ni atuirwo mehia make, niguo Biblia yugaga. Na kiora mwega atuirwo na wega wake. Na kiora we mwega angigirirwo maundu ni girirwo igenyo amuigirire makona ruo. Ni ngwari ohoro cio ndugamite maguru-ini ma President William Samoei Ruto korwa ndetikirire maigirire Gachagua ndeto iria ciothe mamuigirire bururi ungire na thayo ona kenda ngitagwo Kasongo ndangitagwo maritwa mau mothe. No rira makirire makiona meke mundu uru na muigire mahia atehitire makimu impeach, aumire na thayo wao, aumire na gikeno kiao. Ungigathi handu gutharia thayo ni ugakua uru waguo. Ungikaingata mundu wina mehia, ungikaingata mundu mwehia, Ngai ni agakurathima na umonithie mehia make erire. No ungigokerera mundu utekite uguo ni ukona uguo gwaku. Ungikona kairitu kena ihu ndukanaria muno akoni uri kairitu kahota gukokana mahatha. Toro kwi maroho me matu maiguaga githomo nginya gitauma kiao. Kwi daimono cigua githomo gitauma kiacio. Menyagirira maundu macio muno. So I urge you again, elders, Gedions, support our bishop kabisa. He has a lot of work to do. Na niakejehithagira muno we agakenegereria wira na niagikaga weka kwaja niweka weka muno gethima gitigakehwe. But we all want to support you and to support your vision. And oria dagitare ugire haha, I will live long when I see our people are supporting what you are doing and all churches are seeing you. Negweteke time is coming. Rira kamutini gukorwo na andu angi aingi na rira gukorwo na hunjia angi nigetha tuhote guthiruka makanitha maitu nginya turukana twi nawe na tukionaga andu acio angi. Also during the day Ngai agwitiririe maguta nindakuria ni ugathie kura guothe ndanathi na ni uhituke. Na you know very well, you knew very well ati mwenaini wa kuhoro wa international ministries was cancelled by some spirits na wachawi wa kiroho. And I was sure I will not try again. I didn't have that love. Hata hii ilinifikia tu na ilifika tu na sijui iliotoka aje na ilienda aje. Mimi hata sijui visa ilipatikana aje. Hiyo mweni anaweza jua zaidi. Na jamaa mwingine anaitwa Kinyati walinituma kwa muhidi mwingine hapo tu. Hata I was so ignorant. Ona indo ikitire chugo dikoragwo gorio birth certificate ka dad nayo 1970 dimenyaga na indo hiyo. I didn't want to hear about that. But let me tell you, Ngai ucio oria wajerire waduta thibitari akorwo bara ni maguta njitiririe ndirabatara andu ndirero maguta o uguo no uguo nanie uranjirire ningi ni ugathie airport no ni nie ngagutwara na kira senator tiwe ni ni. I know why, and I tell you diguciria ni tugukorwo na ihinda inene riaku gukorwo tutagutwarite airport. Na riu nie ndathie ni ngacoka na invitation ciaku na andu mekobaka micemano yaku UK, and you will just go, and you will go. No reke hagiakwa giaku gia guthie ni hihi we no gugithie no
Na kwa kanitha kanitha judisi tutashikilia. Si tutashikilia kila mahali. Lazima aonje hiyo mafuta ananiombea kuhusu. Ametembea tena na tena lakini kwa hatua zake na biashara zake, lakini ya mission. Escorting him in the name of a missionary. Athi ahujie mweri mweja one challenges ici andu aitu ahoere andu aitu mundu no wa deliverance eke andu deliverance amarute daimono amere ora Ngai aroiga mweri umwe tu andu America na UK na kuthuru. Hear your voice and I know soon you'll be going there. God bless you. God bless you, Bishop. From there, da hudire hidare urere hidare ya komo appreciate jeke ijarie wanini. Bishop damwira umuthe areke jikare thera jerire wendeta nite kihujio. And you know, diwe mama Shiro reke nyambe ngusariuti muno korwo ni hota gwikara na muthuri uria fio because he's a man of few words and he's a man of orders and instructions. Na nikio ndiretekia even ahujia re magereire rungu rwake kamuteini tukamamura. You are good people and you are so disciplined. So disciplined. Nikugeria ona inywere. Nega na maruka kweli nikugeria nikuyomia nyonia yogwo. Yes. Yes. Nawe gogwo mwikite gwo ndiramenya kana Sofini arona uria agoumara na Charles. Nyinyi mnasemanga ni kwenyu tu. Haya. Huku ni kuzuri kukwatiana kuria. I thank God. I thank God you are a good teacher. Na inyu athikiriria amwarimu ucio muthikiriirie. He has made you good. You are very disciplined people. Mary, Reverend, rira twokaga gukwamura, you could not know one day no get to Reverend Mary. You could not. Even your mother didn't know about that. But look, kuma rira twatiganire nawe na roho ya we muinjilisti. Sasa uko hapo kwa Reverend. Mwalimu ucio muru pio wako hadorire guko tideka kamuteini. Mwalimu ucio muru ne otomete twekio. Mamu anyura wago chamura guko neka kuo guthunuka ne otomete twekio. Judy karoho rugamete. Judy ni murata wako miaka mingi, more than 15 years. Na ninamjua. Wa kwanza ni mtu wa furaha nyingi sana. Ni mtu endete adothe na gutheka. Na ni mundu wendete Ngai. Niona hende yothe itoe no tuke mujanda kiwi ena kiheo kio na fito na kuria twari ana twanyuaga na warathagira andu. Now Judy sasa ulikamatwa na mwalimu mzuri. Si umekamatwa vizuri? Si sasa wewe ni pastor? Amefanya vizuri? Hebu kujeni hapa kitoko, tembeeni hapa. Kamau. Nomenya Kamau. We agiriro koroge kururia andu gikagia rui. To wina hinya mwiri wike mukora kingeita andu. Ukinyita mundu ukuruta nginya Safina kila kindu. No tarora kimukora kiu. Handu hako ya andu kiraia kwa ngoma. Andu gikirehaga kwa Ngai. Kiragutha. Gikanyita mashaitani magithurai. Makarekereria andu uka. Piga hapa ukakairitu kwa kuja my friend. Me hau Jesho. Watu wa Kamuteini hawa. Watu wametoka Kamuteini branch. Kujeni hapa. Kabisa. Ndera kumuheka wira kahuthu muno. Rigi mutari mweka. Ndiramuona oguo. Na mwaria ndari in charge ya kuitiriria hujia maguta. Kishuguru makinene ni ara ndaitiririe. Kumuruta. Na mugikoro moko-ini ma mundu umutwite inyu muhana kikosi cha jeshi. Ati you are moving. No joke. No absenteeism. No pretense. No vita. Hakuna vita. Hakuna metakota kiwaru. Hakuna wivu, manyongo nini. Mumekuwa watu mmefuata ile kitu mmefundishwa. Na si miaka mingi. Godo kumwiroka utukamwe. Kiu muonetio ni muthuri uria very strict. Na mundu tari itheru, no tari ciugo nyingi. Nikio kimutumite mwihumbi u. Thaici the othe ni o inyue mwiguku. Ici kamera iri era-ini riu. Hundreds of people watching you.
because of this man. The man who obeyed God. The man utari oiru to maguta maria mukirire ni angemaima inyuothe no kire Ngai akimuhe roho wakwa ndire mundu ni ndaga guitiriria maguta guku andu gukorwa mamwire kuria hunjie ri matari guku umumire Kikuyu na agioka guku na agioka na indo cia matega na kiugerero kurathimwo tu ndire ndamuona ringi hari ungi umite na guku Kirigiti tukimuitiriria maguta tukimuhumba nguo ndire ndamuona ringi tondu nie hana Samueli ndakuwa ruhia ruhira wa ruhia agiri rute uria Ngai auga no ni kuri andu regaga na ruhia ru akaima andu amwe. Bishop amekubali kuwapaka hata wale wamepakwa mafuta nyuma hii, amefanya ordination, amekubali kujenga timu ya kanisa. Thogai na mbere, thogai na mbere, mweke uria mugika kithima giki giture tondu kiari kia Ibrahimu giguka kwa Jakubu na kithima kiu kiari gitikora ati na githima gitikahwa na gitikaga na nyumba yake ndikaga gituge gia gucuria na nyumba yo ndigathengio tawa tauga yugu nyumba yo ndigathengio tawa na ndikaga gituge gia gucuria ugai amen. Priesthood is not me. Priesthood is not bishop. Priesthood is an altar. God spoke to me. I know most of you God spoke to me about this. But I didn't know. Where will be the church? I have tried much. I have preached. I have trained very many people. But look, nobody was there until the man of the day came. And he came. And he is here. And the church is here. Na Jesu nero lidefetura kiuga haha nega kakanitha na mirago ya kwa goma kautoria. Nyitirira hii bishop. Hii kanisa hakuna shetani, hakuna online, hakuna misheneneko, hakuna mashai, hakuna kitu itatigiza hii kanisa. Derora hore yake ahujaitu matale kamutini wherever you are na agoko. Watch this. Adwana Ikuru na kona Nyeri na Rai. A team of about 20, almost 15 people. No one is fighting the other. No one. And these people, the matter who joke you when Nairobi kumigomera papa almost petire mini agakodotale na kanisa no regulate constituency na Kahawa gore. Na watu wakangora wanaitana kwanza bishop. Na hiyo itafanyika na nyinyi mmeamua hiyo. We have done and I have done so much kwa jira kithomo giki kana kanitha uyu mithiki kuma 2003 I have built a foundation nikyo mwagorire. I have fought battles America no turaga jukua pulpiti ya hiro ni miri de mwede Jeremani na 2017 akihurira thimu kejerera guka kurathimu na kigogona kiu niyo ibara iria nduwite kuma Simba ginya haha kanitha uyu gakorwo andu mathia makandiga magacoka ngi magathi fiu no ni ndire ndathi. And this is a question, why ni itari ndathi rira ngikurathio? I would have gone too if I was not called. Yeah, na koni ndathi ya mungiokire ko na ni mwidi gathi na ni mwikanitha ndugathi hindira mwamenyire na mwanyonaga ku mbere diari mutunguo diari munoruo diari mweru ndiratunguhire ni kuongerwo bishop mwangu wajiro ndirongerera kiro ndirongerwo ira ndirongerwo heiti mimi na kiaranyongerera riu ri ingiciara kana kamwe nako kahike gaciare twiri tuhike tuciare twiri makihika ni aria gatano family ni andu 50 sasa angalieni mimi niko hapa angalia mko wangapi watoto yato nyine toshosho tado na nyumu toshosho riu ri bishop ni ajiarite na nyumu muciare aria kau kamo ngimo guciara gaciare kange tugikinya 2040 tugakorwo kanitha uyu witu rigainie county ciothe cia Nairobi kwena kanitha 2020 na nja ya bururi. The time has come.
kigongona kiria ndatuire ndiragira na huragirwo na njambagirio kiria kana tumanyitwo kana tumadwikanie moro hindi ya bara ya thutha ithura no tuko ngicaria mundu ngituika bishop wakwa ni ndororire thino ngietha a father I ginya risk my life to have a spiritual father and I didn't get until God used somebody very far away from Kenya, Dr. Miles Munro, ura watumire ndimurumagirire akwira ta joy ndiragire tukanana ura wa ndatho mandathikiri mafuku make ndandika video shake damwirora na mundu gwitagwa Orisenja for Nigeria. They became my mentors far away from me, and when I would meet with Dr. Miles Munro okire Kenya na ndari America ngicoka ngikora ni acoka athie na agwa na ndege yake na akua. Now I am here to tell you, mkirimaini bishop ni hari mundu witagwo Ibrahimu magicamania nao na muthiriji ngai wetagwo Melkisedeki ari muthiriji ngai na matugana na Ibrahimu. No Melkisedeki uyu uri ura wahiro itaithi na Ibrahimu ri mandiko mauga ati mundu ucio turogaire maini na ndari na aciari na ndari andu wao ucio neni riu ni ndira aciari na ndira andu aitu spiritually ngiuga, but I'm here as Melkisedeki. Gwenda mugere haria inyuothe ogwo bishop no gwenda ona tugatinde ogiukira itikiu gima giakwa no kehere Pastor Charles ndenda mugere hau no korwo mutire mweko ou nino ti ordination ni githomo kia rumene kuri kindirarikia ndenda muthi mugeithie muthuri ucio okugeithia ndukamwira maundu manene okumwira thengiu ni gutuika baba ogwo tu tondu taruka mai hanini maithe ni mariganagira ni ndiciana gwakwa na mame haria na ningi ni mundu neriganagira na tondu ringi andu ni mariganagirwa. I want to remind you, discipline na gigukoma ana gukoma nginya ukaigua totagokira rucio kana totagacoka kanitheo ukaigua itigwo mujia ukaigua kinya na ngoma na cio te muhonoku ikona tariki kiu ndigathi ku kari we ngai riu ndendo thio mwire hau ndio mwe wale wathutire undu we ni ekumenya ni uriku we mwire oguo wakoneka undu kamwika mimi ni yule no thie hau mugeithie tupatie ni muziki kidogo tu hapa muziki tu kidogo tu tuende hiyo kitu musikae bali na vyombo vyenyu andu aitho dimenyaga ni kumakoma magithie metho bali tuturaga tumethaga ona studio dimenyaga no wametire wira-ini uyu nipe tu muziki tu staki sauti muziki tu hivyo. Asante, endelea tu na usikae sana ndio niongea dakika 30 tu nimalizie. Yes, I want that to be known and to be seen that you are agreeing modosho moru usho komaga mudu muno usho strict teacher, a father who does not argue but a little father. He has made you to be the church that is coming and that is here and that is being established, a church that is spreading all over. Na niwega muno aikoro ginya mama shuru nionake nionania atayaya anajua ule si mzee wa kusheshwa si wa kushesheshwa, ni mzee wa kazi. Na sasa hawa vijana na wamama na wazee othe ni marajira ni maranyo ni nasi kwa makajira neturuonete. But now look at them. They are beautiful, they are smart and very disciplined kijeshi tu. Unasonga tu wewe mwambie machache anakusalimia unamwambia asante. Asante, he made it. Ari nakihotoka ya kwamukira maguta aitererio na atuike mu bishop na ndagaire mundu ndende kuhutithia mundu ono omwe. Now look at that. He has just done it, given it to you. Yes. Then at 30 minutes ado akunene mutikamake 30 minutes. I'm a good speaker. Doka kurekereria todo bishop no host. I'm also a guest. Bishop alisema mimi si host, mimi mwenyeji. Haya, Adana Ikuru, kindly pastors, kama ni mchungaji Nakuru kuja hapa. Wale watumishi wa Nakuru
watu wa huku headquarter kindly clergy alia me around matari a Nairobi au wengine wote nimeona ni timu ya Nairobi andwanyire othe pastors kutoka nje ginya guku hata ago ndauga guku ti digeciria safi muikarite mundorete njari na githungu kwete guku na githungu muigue hapa tuko na kazi ya kufanya kidogo. Sawa shikilia. I want also to address you. This was not meant for this. I was just to come after the speech what Dr. Sharago delivered. I was just to come and wind up kama mzee. Lakini Mungu aniwezesha kunena haya. Todo before I go jaya fororidi gukorodaga na hidara inywe. Mimi kuna kitu nataka kuambia. Wengine wenyu hajapitia chini yangu. Kwa hivyo I have not taught you about discipleship and discipline and order, love and appreciation. But hauwezi kuwa umefika kiwango cha pastor hata limaria ugereire na kuriorereiro ni urutito. Na wale mari aguko ni ndimarutite muno no ni dikorgo no horo na ni dikona uru na dikorgo na discipline ni ona dire strict nie ona dire hado ni negenaga ona ha ni jare to de mundu muhoreru uguo na ni moru muno gwitu in case ado magithimo ko ni am being good. Now so what I want you to know, we have bishop here. Now we are the bishop wa kanisa la Priesthood. Mimi I'm just an archbishop elect. Mwaliwa ikomi according to the office of the bishop. Mutakuja kufanya hiyo yangu. Lakini kwa sasa I want you to know this. Na mwambie hata wale hawakuweza kuja. Bishop ndiye ako kanisani. He is the office of the church. He is the stamp of this church. Kuria mwanyu toyaine muno ugenda gutua nini toyaine na JJ ni adigitira kitu kama utaina digimuhurira. Sikilize, utanitafuta hutanipata. Wewe fanya hiyo kazi na bishop. Sikiliza instructions, ukiitwa itike, akiandika soma ujibu, tuikareta timu ya kijeshi ile korogwa uniform yothe. We dosho no fight among you. Akoro we mundu wa bara tigana yo among you. When you came under the wing of the priesthood, nyinyi ni wa kanisa moja, baba moja, mama moja, Mungu moja. Kaeni kwa upendo na muitikire tuthikahora tutego kufia tutigatengerere kwa muro anointing yake wango utakinyete tondu taru sofi tura momurire muthenya ongi agenda gutukani bishop umuthi itu tugika ati ari tugirora nako nginya tugithina mutaratara ucio na urute wira uria kuheo na urute wega kagonye kuria kwanyu tindikai makanitha bishop uria we in charge, because you know I have been bishop all through. Nao ni mwingine yuko na ule yuko ni mtu wa kazi ya uinjilisti. Mimi miaka ilikuwa imenisonga kiasi sikuweza uinjilisti sana, nilifanya kitambo. Msupporti na mahudumu ma uinjilisti na conferences na mishamanio ona kanitha ine cianyu plan have the things to come toginya maundu mothe mekirwo Nairobi. Najua soon nitole rogeria mwaka kundu ta Naikuru kana Othaya kana Embu kana Meru. Na ningwenda kumuria inyu muri akenu ni gukorwo twina bishop munampenda, anaweza kazi kabisa. Ni fire si fire, ni moto si moto. Okay, kama munampenda kwa moyo yenyu nasema asante. Kwenda mugere hau mumwambie tu asante kuwa bishop wenyu na mujue mimi akiwa niko. You don't need to look for me when you have him. Sawa sawa. And thank you very much. Pastor Mofea, wewe kwa jana ugenagia muno. Todo modori ya muhaku ejimate. Na mwakoro misikinda sirire mwethesherera hamwe mwethesherera imini dramini ku ground ya nyumo mithesherera gitirifu kimwe. Na we haha kurora muria mataguo murikaguo. Emo bishop munene na wikarite hau. Owe ne you are bishop. Na wetereire maguta
And you are bishop. I salute you. I salute you. Na we no gatue kondo. Ona we ugaikara hare warirerwo uguo ndiramwira ni undu wa iteo ciaku. Thio geithie murata guo hagu emo bishop waku. Mwire ciugo yakwa mukira gutongorio niwe ucoke thu ikare thi ngarie ciugo ciakwa ndagika 27 ciingi hamwe no 13. Thank you very much. I love this and I think this is good. This is so good to see adoito maki appreciate the bishop na leo the kokoro ja fulori. I be so happy to know kanisa liko salama, mahubiri wako salama na mambo iko sawa. As they are moving, I want to appreciate the fact that when you are born a man, gaje kwariria thuri o magithiaga, when you are born a man na gutwike we waciarwo wi mundurume na ni wega ona tumia shomokire especially pastors aito ni undu wa gukorwo ni mothers atuhi tore maciarite na miri yao na ni mothers akiroho aituhi tore maciarite kiroho koguo ciugo iria ngori mucinyite narwo muno to ni ngutengera hanini hitira mundurume aciarirwo kana thondekirwo ni agakorwo kuo he maundu meri ngwenda gutheria. Point number 1, megi mundurume thini wa maundu maria mekirwo niguo kwa Ngai nigetha mathondeke mundu witagwo man, ni hari na kindu giekerirwo ni Ngai gitagwo thibidi ate Ngai ni akomba nyamu ciothe na ni akomba njowe na maundu mana mothe obire agicoka gikinyirirwo guthondeka mundu na gwakinyirira ithabu ya factory ya Ngai ithondeke mundu witagwo mundurume ni gwakinyireire na no gwenda camera korwo capture what we are doing there for it to be in our datas, because we have it in our datas. Mundu no access later no tukare tukawocha a day like this. We need them data session wega onola we switch in thakana guothe me them lakini wewe na record kila kitu. Nashukuru sana. Now Ngai agithondeka obine wa kindu gitagwo mundu he undu itoe andu athioronje me haha elder we haria mu Gedions Karomo ni mwalimu wa theology. By the way, mathomithagia thukuru mwana Dr. Sharago yuma haha uri lecturer wa St. Paul University Dr. Sharago na ari no uri anokuo msomi na msomeshi niko ndori ndwiriria na unjira mwalimu nyamuine obine ri kana ni kuri category kana list yandikitwo yonanagia ni nyamu ya mbere yiriko yobirwo ni hitie ni ngare ni dai ni thuyai ukajira hihi kana ni hari undu tocio thini wa theology ni ukajira. Thank you teacher. Now Ngai riria nyitire mundu akiuga ni gukombo mundu na mundu matwikire andu eri na matukaga eri gwakinya horo-ini we maubire kana ciega cia mwiri iria mundu aciaragwo nacio hakioneka mundurume ni wambirie mbere mundurume akigwa mugunda na akirwari yake na akanywa ndacoka haria muthomeirwo ni bishop ni Dr. Sharago na nie ngomakie kaundu kange Reverend Judy tondu nie njokire na notice yakwa kanyamu karia kwandikite ngogweta ndaigerera haria metha-ini ndona nake bishop wito ka ipadini gake haria igite ni scripture yandikite onake hau ndari gwatiriri uyu no mwerire akiandikire scripture yakwa ngithikiriria ndagitari niyo arari oro ayo Genesis chapter 2 verse 15 how to ona kono hekero screen ni andu marikia kuhituka no ngene na hekero mundu urathoma no athome tu waikara muno utekitwo gwe ngukweheria hau nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio obete akimuiga mugunda-ini ucio wari kuu Edeni aurutagire wira na woikaragie ni oguo ona no nguhoya uikarire hau speaker-ini uhorere tu uthikiririe kana hari ikarira haria uthikiririe na ndukahinge Bible ikoro gicokaga rero ikare we mood ya kirathi tathiei athuri mukiyuragia ciugo icio ati Ngai akinyita mundu akimumba murikiria akimutwara mugunda wa Edeni agicoka akimuhe wira thini wa githungu na thini wa provisions tugaga atiriri ino niyo itako fundamental term of reference. Fundamental term of reference. Wandikwo wira wikage atia. Wandikwo wira wikage atia. Ona inyo tugatire muhako we reverend ni oe wira wa reverend ni uriku wa pastor ni uriku wa injilisti ni uriku. You know maira maria mutakinyirirwo ni gwika mundu othe ni amenyaga
no taruthiriria ihaha mundu uyu ri atorwo mugunda nerwo mugunda uyu ndakurehe oikaragie na uri magire mundu kogo fundamental term ya mbere ya mundu uyu retwo mundurume ni kiugo ni kia mbere ni kuruta wira. Come on, atendeke. Did you hear me? Ni kuruta wira, ni kuruta wira. Atu athuria kanitha toria muthingi uriirwo na watenderire nyumba yako ni Dr. Sharago ni ati wira wa mundu wa muthuri wa kanitha kana mo Gedioni ni kuruta wira. Twambe tuigue hau haha niho ngumutonyia thina-ini rira kwaingirire mundurume guturio ni wira wira na mami niguo turutaga ati guoko kuria kwi haraka mwene kuo hutaga uguo ni kuga atia thino ikingira mahenya na muigue hii ona mangini ni ngorie Ngai twakinya matu-ini tondu rira ni ndathoma mathabu ma science na moturo ri njiragwo ati mundurume ri thiini wake kana itumbĩ rĩrĩa rĩkoragwo thiini wa mundurume ri ni kuri x na k cikoragwo nau ati na mutumia x na atumia wako na k x xx kana double x yani ugo muikarite ha inyi muhana abcd nyuothe riu mwe ma x ni basi nie ndi y tathikiriria mutumia agikora xx icio ono tikori horo wacio tukehe y na x nigetha mwekue kairetu na renge kue kahi kana ciathi ciari ikoro kahi na kairetu kana x ciathi igire ikoro imahatha matuhi tarorai go hau hothe hatio no horo ndira gutwara handu hange mundurume uyu ri matumbe maya Ngai ombire ni ombire itumbe riu ria mundurume ria guthie guciara kahi no menye mundu uyu wa mbere retwo Adamu we ndaciarirwo ni itumbe na muthikiririe akomuri athuri moye kuhoya Ngai na kwaria na Ngai muririkanagie ona kono uri thogura ni uri nyukwa ririkanagia Ngai ona kono ni ndaciarirwo ni itumbe ria baba kioneki gia gutuka mundurume gitari itumbe kiaumire guoko-ini gwaku tondu Adamu ndaciarirwo ni mundu rira Ngai acire ni kugia mundurume no wombire mundurume akorwo nie no njiare kahitha ici kau ti guciara ndiraciara ni kindu kiarikitio ni Ngai mundurume arikitio ni Ngai tene. You are not an idea of a human being.